ni ceceni ya Inooro TV. Mamwe mamaria tukuharirie Inooro Hwaini. Ng'ombe 80 guthiririo thutha wa ndaraca ya rũĩ rwa Kapkera County ya Baringo kumumoka. Mutumia ule okoretwo akirite ikero na ukinyete kilo iria igikinya yetekia deputy president. Atumia atongoria Azimio kwandikithia Martha Karua gĩturwa-inĩ kia president. Na tũrĩ na riboti ya biacara ya ngui iria itwarithagio na mbere thoko-inĩ ya Lubao, kaunti-inĩ ya Kakamega. Ndakugeithia muno hwaini wa umothe mwiroreri wa Inooro TV uri mwega. Ndakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma Inooro Hwaini. Ritwa riakwa ni Winrose Wangui, memereke witu ni rũthiomi rwa Shiko ni Wangari wa Macharia. Tukiambiriria ng'ombe 80 ni ikwite thutha wa gutheririo ni muiyuro thutha wa ndaraca ya rũĩ rwa Kapkera mwena wa Marigat County ya Baringo kumumoka. Tuhetwire turia tukumagaritie ng'ombe icio tuhonokete ciarera ta uria Wanjiko wa Kimani aratariria. Burere raire kiura kaunti-inĩ ya Baringo icũngĩrĩirie kũgũithia ndaraca ya rũĩ rwa Kapkera ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie matũra ma Iringarua na Rongewan mwena wa Marigat kaunti-inĩ ya Baringo. Ng'ombe 80 iria igũkĩragio ndaraca-inĩ ĩno nĩ ithereretio nĩ mũiyũro wa mbura na 8 ikahonokio iguo gũkũ nacio 2 ikihonokio ci muoyo. Janga kubwa limetoka. Manake ng'ombe ambaye ilibebwa na maji ni ng'ombe karibu 80 na ng'ombe hizo walipofika katikati ya hiyo flyhopper ikafunjika katikati na ng'ombe zikasama ndani ya maji. Ng'ombe icio ciuma cia arĩmi matiganĩte, imwe igĩthiĩ kũrĩithio na iria ingĩ gũtwarwo thoko ya Marigat na imwe ciuma na tũmwana tũrĩa ona tũtũhonoketio mũiyũro-inĩ ũcio. Na mimi ni mmoja ya wale waathiriwa wa ng'ombe hayo 80. Ilimanage kuokoa ng'ombe 2 yangu na zingine zimeenda. Na nilikuwa napeleka kwa sababu ya matayarisho ya shule ambayo itafunguliwa tarehe 26. Nilikuwa natafuta school fees. Sasa hiyo ng'ombe imeenda na wale wengine. Mimi nimekuwa na zaidi ya ng'ombe 10 na kwa sasa nimemanage kutoa 2. Hiyo ng'ombe zingine sijui mahali wako. Nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ kũratuĩka ng'ombe icio 80 itirĩ ironeka na rĩu aikari makĩria arĩmi ene cio makĩũria ũteithio wa thirikari. But the rest out of the 8 that we lost, they have gone with water. Serikali ambayo inahusika na mambo haya ama na hii bridge iweze kusaidia hawa wakulima wafukaji kwa njia ya kulipia hiyo hasara. Ndaraca ĩno ĩrĩa yakĩtwo nĩ kaunti ya Baringo kũratuĩka ndĩninĩte mwaka kuma yakwo. Hii mvua ikinyesha leo na ikute hii daraja hapa na iangushie miti mbili hapa, hii eneo yote itakuwa maji kwa sababu hii daraja italoa kwa mamiti na maji yote itaruka pande hii. Kwa hivyo ilikuwa ninaomba serikali kutoka leo wakuja wang'oe hii daraja kama watatengeneza, kwa sababu hii daraja ikibaki hapa siku 2 wananchi wa hapa hawatabaki tena. Sasa tafadhalini tunaomba hadhara ya haraka mtusaidie kwa hii daraja. Rĩu mĩhang'o ya gũkĩrania matũra macio na kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra mũgũnda wa thirikari wa thikimia gũitĩrĩria maĩ wa Kapkera nĩ rũgamĩte tondũ matirĩ na gwa kũgerera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiko wa Kimani.
County mugwanja hari 23 iria igomeirwo ni ng'aragu ni njihire muno na muingi wa county cio rabatara uteithio wa naihenya niguo andu matikambie gukua ni ng'aragu. Riboti ino ni kuringana na ruhonge rwa kuramata kuria kumagaru muno niguo National Drought Management Authority. Riboti ino yukite riri thirikari ikoretwo ikiha uteithio wa irio kuri county icio igomeirwo ni ng'aragu. Thina uria uri kuo wa riũa inene na wagi wa mbura wanjirie muthia wa mwaka wa 2020 riria mbura nini yagire kura wega. Thutha wa mbura nene na nini kwa kura wega o ringi mwaka muhituku imera ikianjia kuhuka na kuria kumagaru gukiumagara makiria. Riu thina uyu wa ng'aragu wakiriirie undu ruhonge rwa kuramata kuria kumagaru rugayanitie county iria ihutitio maita matatu. Iria njihire muno ni county cia Marsabit, Mandera, Wajir, Samburu, Isiolo, Baringo na Turkana. Uguo ni kuga uteithio wa irio na mai ugia gutwarwo thiini wa county ici na ihenya. Andu maya kwanjia gukua ta mahiu maria majitie gukua kumana na ng'aragu. County iria ingi njihire no itikinyite gikiro kia ikuo kumana na ng'aragu ni Garissa, Kilifi, Kitui, Kwale, Laikipia, Lamu, Meru mwena wa Rugongo, gicigo gia Kieni county-ini ya Nyeri na West Pokot. Iria ingi igomeirwo ni ng'aragu ya gikiro gia thi ni county cia Kajiado, Narok, Makueni, Taita Taveta, Embu mwena wa Mbeere na Tana River. Iri ta njira ya kuhorohia maruru ma ng'aragu, thirikari hamwe na kambuni kiumbe ta cio kinyaniria, nyumba cia mohoro aria hamwe na kambuni ya Royal Media Services gatagati ga kambuni ingi ni cianjitie kambini ya gucangithia irio na mbeca niguo muingi uria ugomeirwo ni ng'aragu uteithio na gia kuria. Andu makiria milioni 3.5 nio magomeirwo ni ng'aragu bururi-ini gukinya riu. Ngiribotera Inooro TV, njitago Muriuki wa Mucoki. Na watongoria atumia thiini wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya marendikithia giturwa kia munini wa Odinga githurano-ini giukite kineo umwe wao. Marauga ihinda ni ikinywa atumia guikara metha-ini ya utongoria wa bururi makiandikithia mutongoria wa na Kenya Martha Karua kunengerwo mweke uyu makiuga rekodi ya utongoria wake ni yanirire. Uhoro uyu utumukite mucemano-ini wa atongoria atumia kuma ciama-ini ciothe 26 iria iri rungu rwa ifuri ria Azimio la Umoja One Kenya. We are saying that it is possible that will be having the top leadership of Azimio consider and understand the Constitution of Kenya that calls for 50-50, and therefore as a new leader is going to be appointed by our fifth, our presidential candidate, they will be considering a woman to be a running mate. Mutumia ucio fati ukoro ari Martha Wangari wa Karua. I have no doubt in my mind. Ni ngari ta Wanjiru wa Karua na ngaigua atumia ingi no marario tani no haria matari marakinya handu magetikira ati kumira na mugambo mwe. Atumia ingi ni marauga atiriri mutumia uria ukoretwo ari haro-ini miaka mingi, mutumia uria ukoretwo akirite ikero na ukinyete kiro iria igikinya gitikia deputy president. Mutumia ucio ni Martha wa Karua. Mutumia ucio uria ukoretwo akiruirira ungumania consistently miaka mingi ni kumarira daika iritukarindi. We do not know why it's rocket science. We do not see how you cannot see the value of Martha. And one of the values of Martha is, of course, she's a national figure. She has vied for presidency. Martha has been a minister. She knows how to run government. And Martha's record speaks for itself. She's a committed woman. She's known for integrity. And she's known for her resoluteness. And we think that she would add not only to Azimio, but to this country as a deputy president. Othiete na mbere kwamukira mohoro ma Inooro Hwaini tukwamba kuhumuka oro